muthikiriria wito wa Sky Kibo TV nituoka ringi otora tweranirie ati nitwambiriria na tukirana nituriukaga maita maingi nigetha tuthie na mbere na ndeto eno njega na hindu ingi twaririo horo mwega muno wa go celebrate Christmas na umuthi ngwenda tuthie na mbere na ndeto o cia mundu ucio twaragia horo wake nowe tuguthie na mbere na kwaria horo wake Baba thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni twagucokeria ngatho ringi muthenya wa umuthi watuhe chance njega ya guka kwaria ndeto ciaku Jesu Kristo nicio tukwaria mweri uyu wothe na kwahoteka muturire-ini witu wothe tuciaragie Ngai ni tondu we niwe tuteithagia kwaria ndeto icio rathima muthikiriria wakwa akithikiriria na akirorera na urathime Sky Kibo TV na twahoya viva yaku na wendo munene muno this Christmas ritwa ria kuri rogocwo na rirokumio twahoya presence yaku na nigetha tutwarane nawe rathima muthikiriria no mwike wega mukinyiririe wega waku thiini wa ritwa ria Jesu Kristo twahoya na twetikia right ni thengio muno muthikiriria ni undu wa gukorwo we hau ngwiraga no tuthiete na mbere na guthie na gwika maundu maria twagirwo ni gwika we sanitize. This is a sanitizer tuga sanitize nigetha maundu magirire na ndagwikira mask tondu ndiri gatagati-ini ka andu aingi korwo turi ona andu aingi no ndingia gikira. All right, twaririo horo wa Jesu Kristo na tukiona ni twagirwo ni guthie keheri-ini kana kunyiha muno not necessarily gugithie keheri-ini tondu to mwaka andu the makote guthie keheri-ini no tukiona ni ihinda ria kunyiha ona tukicelebrateaga na turi horo-ini wa guceherekea gucerwo kwa Jesu Kristo tukiona ati ni wega gukinyihia na ni ngwenda guthie na mbere na ndeto icio ndiraigua guthie nacio na mbere section ino ya keri o kwaria ndeto cia Jesu Kristo tondu ndeto ici ni thaka muno na ndigwiciria no itigike kwaririka tondu ni ndeto icama na ria twecirio horo wa nuyu turario horo wake no uciarie umuthi uciarie rucio uciarie muthenya wothe na itithire na ikoire na cama muno uguo o ringi ni Grace wa Mwaura ukatwaranirie niyo tabarire ria njukaga nayo na ndakweroka muno na tugithiaga na mbere guno ngwenda gukuririkania every time you watch this show and other shows subscribe to our channel na Sky Kibo TV always subscribe, remember to subscribe and you'll be a blessing to us. Like, follow na macio mothe ni mega ni gukorwo gitu support na njira nene Ngai arokurathima muno gika uguo nenda guthii hari kigo kia Ngai hari Johana ibuku ria Johana guthoma chapter 1 kana murango wa mbere aria mendete gikuyu na ngwambiriria hau chapter 1 thome verse 1 na ngikinya hau 5 mandiko makauga wega atiriri kiambiriria kiugo ari okuo na atuire hari Ngai nake ari o Ngai kuma o kiambiriria-ini ucio kiugo atuire o hari Ngai indo ciothe ciombirwo ni Ngai agereire hariwe na gutire ona kimwe kiombirwo we atariho muraini wa kana na niguo ndiraigua kwari kundwero hariguo muno urauga thiini wake ni kwari muoyo naguo muoyo ucio niguo wari utheri wa andu naguo utheri waraga nduma-ini hallelujah nayo nduma ndiri ya uhota thank you riu uguo niguo ndeto ihana mundu ria turaceherekea niwe wokire ari uhoro na thiini wake kwari muoyo naguo muoyo ucio niguo wari utheri wa andu naguo utheri ni waraga nduma-ini nayo nduma ndiri ya uhota uhoro rangenia muno muthenya wa muthi ni atiriri no gukorwo kwina nduma nene muno na ni gwaturaga nduma ona hindi iyo mundu uyu wokire ari wi uhoro ria mwega na agiuka agituika muoyo na ni mani atuikire muoyo tondu okire ari muoyo aoka ari muoyo ri agicoka riu agituika utheri naguo utheri ucio kiarira andu naguo utheri ucio turaga warite nginya umuthi nginya riu turaria nawe na niwe Jesu Kristo na nduma ndiri ya uhota uturaga urio utheri hinya uria ndiragwikira wa mundu tura celebrate this Christmas ndenda gukwira atiriri ni ndume tumanite gwaku muturire-ini the other andu ingi muno almost everybody ni kuri nduma-ini ria aragerera na especially ura turario horo waguo ni ria turario horo wa pandemic ino yukite kahutia bururi wothe ati ona ti bururi the othe gutiri andu matakinyirirwo ni gituma giki na nduma ni cia mithemba mingi muno iyo no ndume emwe
ndumanu muno na netumanaga tondu gwire secret ya nduma gutire mundu tatumanaga nikio wonaga ati ona mundu uria wonaga muno ona mutumu nduma yoka no nduma tiga twakirie utheri tuone ri nduma yoka ni nduma na nduma irekereirio ni mwene nduma oguo tondu niwe wekirire nduma gukigia muthenya na gukigia utuku agekira nduma na agekira riwa ritwike utheri ri koguo ni gukoragwo na nduma muturire ndenda kwaria horo wa nduma iria yokaga ya muturire challenges iria ciokaga ire nduma ngenda gukwira atiriri angikorwo gituma giki kiari kinene muno utheri uyu wokire wi muoyo ri Jesu Kristo wokire ari muoyo na agitwika utheri ri ndari aracenjia no menye ndari aracenjia ri akiriwe turathi gucerekea Christmas ino na ndirakwirithia atiriri ni hindi ya kunyiha ta wicirie uhoro wa mundu uyu utwikaga utheri nduma-ini ta wiyurie riria wanakorwo wi hatika-ini nene muno ri no gacoka ukona ni watoria ni waumanira mwena uria ungi ri na ni wakinya wona maundu maria mothe marakwatikite na guku thutha ukamona thutha no ukariganirwo niki ni tondu mundu uyu wokire ari muoyo na agitwika utheri wa andu ari thiini witu na ni aturaga na ndari hindi nduma agatorio ni tondu ni wotheri ni nduma yakwa ya maundu maria ndiragerera ihinda-ini riri coronavirus ino yukite iri nduma ya thi yothe maundu maria matukoraga ma muturire na reke ngwire ngiaria horo wa maundu maria makoraga andu maundu maria makoraga mundu mwehia no makoraga mundu muthingu na Ngai niekaga maundu make uria akwenda no hari na difference mundu uria warirwo ni utheri uyu ari we Jesu Kristo mundu uyu umenyanite na Kristo Jesu agetikira gukonfess Jesu Kristo ni mwathani wake thiini wa ngoro yake hindi ria aragerera nduma nene muno ria ndumanu ni atwikaga utheri na gutire hindi ndume ngiuke muhote ona kuru no gikuo kingiuka there is life beyond the grave ni njue nduma no yuke tumane muno na mundu muthingu akue but mundu ucio akua aina kirigiriro tondu utheri ari we kiugo Jesu Kristo ari thiini wake oguo ri ndirenda gukuiguithia hinya muno na nguhe thayu muingi muno ngwire atiriri ni ndumiriku uragerera hinda-ini riri even as we approach Christmas, as we celebrate our King of Kings, Lord of Lords, our Master, our first elder brother uria wokire agitikira kwiruta akihotha tu nigetha ithuĩ tuture twarirwo ni utheri nigetha ndumire yothe ngiukaga giutheri giki gia Kristo gioka na ni we piu ona mandiko ni maramwita wega muno ni we utheri agoka agatwika utheri nduma-ini iyo oro wakorwo ni kiundu gacoka ukaigua nyita makohodo ndiundu ucio ura wathirire maundu macio mathirire uguo ndwari iyo yahonire uguo ona tuhuthirite mbeca nyingi ni yacokire ikihonwo ona guthiite uguo na ngiurirwo ni mundu witu ni ndacokire ngigia na thayo tondu he is the Prince of Peace ni utheri ni Prince of Peace tareke nginya mbegwire Jesu Kristo uria hana Jesu Kristo ni ria ndiramuciragia horo wake ndironaga atiriri ni we hitho munene muno Jesu Kristo ni we hitho witu he is the Rock of Ages he is our refuge ni we ihiga ria tenema ni we utheri ni we mukuri our redeemer you know na ni we utuhonagia he is our healer he is everything he is our salvation he is akoretwo like everything Jesu ayuritwo ni wega wake wothe na ni mutongu muno oguo gutire kindu tungiaga hari Jesu actually he is omnipotent he is omniscient he is omnipresent he is everything oguo ayurireire kuyuririra na maundu make oguo mundu romenyanite nake na ni we utheri wa thi eno utonga munene muno ona hindi ria nduma yoka ndari hotagwo na ndari iguaga ta maundu makinya muica ni mundu tari na kirigiriro mundu tarirwo ni utheri uyu ri ni anyihagirwo muno na akainama muno na ngoro yake kaikaraga iuritwo ni hinya ona no hanyuke guthie gwetha utheri ungi na kuguo uguo tari wa kawaida ona kana gakinywo muico kaigwa ni athira ki ngoro-ini na nikio rigagwo ati mundu uria umenyanite na Kristo ri na akamenya utheri uyu na akamenya niwe muhotani na niwe uhotaga ri no murorage ona hindi marindu maritu muno kona mundu uyu no arachaina mundu no arahota kugoca mundu no arahota kuina mundu no ahote ona kuhoithia no ni kuru muno kwina nduma oguo hena difference ya mundu warirwo ni utheri uyu ari we Jesu Kristo itikira tu no ngurigiririe this Christmas aiko we ni uturite na nduru wa ubra Kristo ni mwathani thiini wa ngoro yaku witikire utheri uyu tonwe wokire uyu watuire ari o Ngai agiukari uhoro agicoka riu oka ningi agitwika muoyo agicoka agitwika utheri naguo utheri ugitura na nginyo muthi
tuma ndiri ya muhota utheri ucio ndiri ya hota na ndangihoteka when you theri he himself is the light. And I gonna promise you at hindire yothe ogutura we hithite hari mwathani hari hangi tugite undu hithagwo hitho-ini na hitho-ini no noguo nikio ndanyitithania ndeto ici. Jesu Kristo niwe we hitho witu uhitho wori uri iguru muno. He is our right, he is our refuge, he is our healer, he is our redeemer, he is our everything. Call it no ni atiriri nigunda ukuririkania muno maundu maria mothe mahandika muru makoraga everybody ndukana henio ni mundu tondu ati ni wa confess Jesu Kristo ni mwathani ndungirwara ndungikua macio mothe ni maguka no riri ni kuri na undu ungi mwegega tondu wina kirigiriro ati wina mundu urumireire wina hinya muno uria ugugukinyithia utheri-ini uria ugutuma turikanie nduma-ini ino. Praise like a truth purpose gusherekea Christmas ino tuyuritwo ni wega wa Ngai na tuki acknowledge wega wa Jesu Kristo na gikuo giake tuki celebrate all ya kihana. Purpose to do something different, celebrate Christmas with a difference. Ngai reke omicenjie rita riri. It is never late to change. Abiriria gwiciria riu Grace arari uguo ni Christmas yakwa ngome celebrate with a difference nigetha Jesu Kristo aikarite hari aikarite aigwe ndeto icio ni njega muno. Ngwenda gugutiga uguo na nginya tucemanie ringi. Merry Christmas. Ni ngwendete muno. Thank you Sky Cable. God bless you.